Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ nĩ rĩo mũtumia wa Samido Eddie Nderitu aragĩkorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri na gũkorwo akiuga atĩ we na ciana ciake nĩ magĩkorwo magĩkũra na gũkorwo magĩthiĩ ga vacation kanini. Ona gũtuĩka rĩrĩa anagĩkorwo agĩtarĩria auge hihi nĩ kũ maragĩkorirwo magĩthiĩ. Na thutha ũcio nĩ tũragĩkorirwo tũkĩona Samido agĩkĩra mbica yao marĩ athaka mũno kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege. Ũndũ ũrĩa ũcokete kumbũka gũkĩrĩkana atĩ Samido arathiĩte gũkorwo akĩmugĩra ũhoro kana kũmumagaria ĩndĩ we ndanagĩkorwo agĩthiĩ hamwe nao. Kũratuĩka Eddie Nderitu na ciana ciake maragĩkoragwo magĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA, kũrĩa atanagĩkorwo agĩtarĩria kana arĩa maragĩkorwo makiumbũra ndeto ici matinakorwo makiuga hihi aragĩkorirwo agĩthiĩ gũkorwo agĩka atĩa bũrũri-inĩ ũcio. Na akorwo waifu wake ũrĩa nĩ Karen Nyamu nĩ agwetereirwo na njĩra nene akorwo akĩaria, hihi akorwo agĩthereria fans ake kana nĩ akĩũĩ kaũndũ o kegiĩ o kanini kegiĩ thabarĩ ĩyo ya Eddie na ciana ciake. Na nĩwe ũgĩkorirwo akiumbũra akiuga atĩ Eddie na ciana ciake marakorirwo magĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA na atĩ Samido ndanakorwo agĩtwarana nao, nĩ amwe arathiĩte o gũkorwo akĩmumagaria. Na andũ rĩu maragĩeterera kwenda kũmenya kana hihi Eddie nĩ maragĩkinyire o wega na kana nĩ atĩa aragĩkorirwo agĩthiĩ gwĩka kũu bũrũri-inĩ ũcio. Na thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kana make sure nĩ wa like na ũ share.